uhoro wanyu andu aitu kwerwa atia murega inywa the ngamugeithia muno na ngamwira mukuhiririe ngamukaribisha muno thiinie wa Shikohope TV gikoyo Friday muthenya muthenya wa Friday muthenya witu wa kweri muthana kufiririnda na gikoyo ngamugeithia muno na ngamwira mukuhiririe na toria twarekaneire muthenya wa Friday turesimanagia muthenya wa Friday tukaria tugeka video na ruthimi rwitu rwa gikuyu tugaigwa tukenete na tukaraniria na tugakena na tugathoma na tukagatarana na tugatuika kuigua wega hamwe na riu ri ndenda gukumutwara tuga ndenda kumuseria ndenda kugoseria mwiroreri wakwa na itana tukarambiriria thabari itu ya muthenya wa umuthi ri ngakwira njitagwo Shikohope ajikarago kumwena wa US state ya Texas kune kuogoragwo na riu ri hati undu ngi ni guthie riu renda kumuceria utika karodi trip gakuhe muno kadagika cigana ona tugithie tukionaria gukoragwo gukihana ndite guo haya ukananie tuthie tukamenya atiriri ruraya roro ri ukoro kihana atia Dori tori ana ke koyo mbenyo yo wao mothe tondu soso wito ri ndaiguaga githungu mami wito ri ndaiguaga githungu fiyo ii leu ri tori ana ke koyo thematiko ke igua thematiko era wa uri atorauga taisi ne thaa cia hwaini ne thaa ikumi cia hwaini na riu ne thaa cia gugithie riri kugura sapa menye kiria toki ugakurugira family nda gukonia gukuria gukoko kuhana tugithiyaga uguo tugikimenyanaga aikondo ri wagikwa thini wa channel eno ni rita riaku ria mbere karibu sana na uigwe we mucie guku nikuo gwitu guku tugaga inawezekana inawezekana ni kugatirire na gikuyu ati mothe ni mahotekekaga gutiri undu njogu I ndo mwe ware mari timo the mare ma plan B are ma tukabiriria plan B na plan C riu ne goroga mahaha ngetha jechie kamera nimetware mwana uyu ngi nigetha wone itura ritu wone uri agukihana ha de stop ine riu no jechie kamera nimetware mwana uri ngi tutuke agukiona uri afururi uyu ri ukihana rora roro ni thari andu makimira mawira Farafara na usikoro wa CABC hanini Noro izi nisi ya wito mashinani Mashinani Kutikora kwa na wige wakari Noto toki mira haiwe ni toko kio nore ya koke hana idharele Ni idharele ya kumira bera Ni idha ikubi kwa jeraro na ya tikita yika idhato Tokio nore ya koke hana Na study ya kwa nera inama Hopefully ni turakiona wega. Hopefully ni turakiona uri agukihana so. Tugaha turire ndenda kumira fara main. Nime mashinani ningire fara main. Tugisoka tukinyite thabari. Tukenjia thabari tukiro. Oi, kai fafa. Ati mugakwa gatikiringire thi. Nalu gesawa. Esa ba ndi na modwa ko nyitira kamera na study ya kwada hura kura ire ni rari gathi no to no to ugika video wow uko ni gwa gwikora gwa gukihana akana gwa kai mwathani
marorari wakwa ri twagicokereria na tukiroreta gukiumira highway tuoreta kumira highway ero highway tagwo 380 University Way University Way niguo etagwo ale uri si ani gukiona bare no ri ABC wakiona makari no maingi ene idare akumira wira uhandirerwo no thire na speed ya 60 ri ukora ko heto allowance no thie na minus or plus 5 no most of the time ni to ni to kagerera to gathie na plus or minus 10 Ale wake dito wake yana wega. Wani to wake yana urathi uko niki. No bikore bi hatikaini. Ugicokia ciuria. Kana bikore ni waheo tigiti. Tigiti ni faini. Kara we hana faini. No iwe ni wahutithio faini ya ta ya dola igana rimwe igana ria 20 kuringanaga na muthigari ya wakurugamirio ria ekwiigwa nawe na kesi yaku itharire ni ithare yakumira wira andu me bice farasi e bice andu makiumira mawira aria angi magithie kuingira shift ya ithare u ringi na no wega okukoragwo with 24 hour economy koguo mathaa mothe ni mathaa ma wira ndageka yothe ni thaa cia wira yeah gopuri ndiramuonia bisa wega gopuri ndiramuonia bisa uria kwagireire mundu age twadithia ngari guku ukoragwo wina we menyereire muno tondu ungihitithania mathani uhituke matawa meredi rui we waku ni watogo uguo ona gukondo ni muthigari ugukuona kamera ici ikoragwo hau matawa-ini mau na ugukora ni watumirwo tigiti gwaku ugukora marua kora no wakirire matawa meredi urigagwa wakirire ku kube ni wonirwo ora ndiraririkana na ndungikiaga kuriha tigiti ndungikiaga kuriha kacho si wagukira matawa ni murungu ukira matawa meredi na ku over speed school area school zone kuga uru ndarire itharia kajamu ati koragwo gekanene ta karia ka Nairobi no gake koragwo gekuo kuringana na thina ni highway ri muthenya itharia muthenya gutikoragwo gwikuru no itharia riri ya meinuko kanyita nyitanaga hanini no ni gagithonga thongaga korwo turikire yoset wega wa guku ni ndikwendete tondu gutire dereva iria cigiaga andu Nairobi ri ugutonya gugutonya na thutha gugutonya na thutha ri na gugutonya mbere uko bati tonyaga mbere na thutha guku makoragwo wena mutugo uko ni makoragwo mekinyite andu othe no tikiagaga kaguruki kamwe twiri uguo no ti aingi ti aingi mundu wanatwarithia ngari Nairobi guku ri guku ni nywe mundu wanatwarithia ngari Nairobi guku oka ri wonaga tari yo eretwa nake mundu wamenyera gutwarithiria ngari guku athie Nairobi agiwaga tangirira ndi my friend
De my friend wakire tani atoe gutwarithia ngari akirutira guku aino kana irafi akiga bea thie taundi akari we ore onire aigerire ari akuhe agipaki rio riagietwo ni ndereba na parari na itarathira na honi ajirire ndagacokera ringi Nairobi ekwenda riri Nairobi ekwenda mundu ekwenda veterani Nairobi inataka veterani eko ni utavoraga Nairobi guku woka ri uko katare wokova katare nywe twarithia wa ngari guku Baya wako kondekwa ndaiya tato otigo twarithia ngari to nginya thie driving school Nyoko rutwa hau Kenya register no menyera no gwe fara Fata ni ugia DL Na wagia DL ri Nikumenyeka kana warutire muci Kenya register kana wathire driving school matiendaga kumenya fata ni mone ni urathie fara uthie road test mamenya ni uramanuva wega usoke wiki ati Tenda kuiga ni mwena yako a Mwana ni ora manuva wega ri magakumira we ri wewe sawa wewe set Kai ni madara Ndarare kondi na riri Nda kumuonia miena Tugithi tugikiona gabururi uyu ugikoragwo hana Ihinda rĩrĩ tũrorete musimu wa heho na nĩkambĩtie kũingĩra hanini hanini ona gũcio nĩ ũraigua ngari yakwa nĩ ĩraruruma tondũ njĩkĩrĩte ũrugarĩ tũrorete musimu wa heho na nĩhĩndĩ heho yeka pressure up yũke yothe tũ na tũcũcũ twa Rĩu ndakũigĩra kamera ũguo thiĩ ũkĩroragĩra mĩena one kũu marenda gwaka nyũmba kũu ũrona ũguo nĩ kũharĩria maraharĩria mĩgũnda nĩwakĩra nĩ tũgĩkoragwo na Shell gas station ya Shell na gas yao ndĩhũthĩkaga nĩ goro ona ngũciria ndirĩ ndanyua maguta Shell Shell ke goro Nokiguaga maguta mao ni mesawa gas yao esawa ndithiraga na ihenya Ora tharaga indo cia goro ni cikaraga ri Shero ni muhano mwega Ikire ndanyua gas yao nyuaga kundu ta guku guku no akiona Exxon yeo Exxon ndiri goro Ni ya kulima mudogo aya ino ri ino ikoragwo high school ino ni high school na ni marakimi extend ni mugukiona no maramiaka high school we mwenende muno kuko si yana ko si lwa goka akinya ni mwako yoki ende ya school we riegoka wakiona kiharo kiharo kiega ta iria tuonaga cia kĩrĩa cia rũraya cia ma Olympics na kĩrĩa ii na wakagatĩria kinyanĩirie ikĩro icio no muundo ni ule ule muundo ni huo huo itũra rĩrĩ tũrĩ thaa ici rĩtagwo Litro M nĩko gatũraga itũ kwa tũhuro kagira ĩyo nĩ car wash wakĩra nĩ gũkoragwo na gathaka nĩ ta gĩthaka ũguo kũndũ gũtarĩ manyũmba kũndũ gũtararĩmwo no nĩ gũgĩkoragwo kwĩna
maundu maragithie na mbere uku rui ciana cio cietagwo broti iria ihutetie rami ciana cia broti iria ihutetie rami haha mbere aitu hena apartments apartment tijagio uguo mono nicio icio apartments ndizo izo uguo kundu gwa guikara ndungiaga muno na riu ona mwena uyu ungi ri no gukiri na ingi na ya kundu gwa guikara apartments ni nyingi cia gukombora na ta riu guku gutikiri goro muno miturire ya guku ndiri goro guku ni icagi-ini miturire ya guku ndiri goro muno ta miturire ya na guku Dallas tondu gicagi-ini gutiri maica matiri goro muno ta na guku Nairobi Nairobi ya guku ri maica mari a iguru na guku ni urakirorera kuu mugakiona kundu kuriku muno na kuria ugicagi o uguo no kundu gukura rucio ni mutito kau ni gathaka bush ucio ni mutito haha ndiragera tha ici ni bridge-ini itagwo bridge riu kou ri mutito ucio urakiona miti na guku the fio miri ya miti iyo aya na kuu kaungi urakiona hau uguo ni kundu kurenda kwambiriria gwakwo manyumba ma kugura waigua ngai ni akurathima ri ni ukuma apartment ugie na gwaku nyumba no iragiakwo nyumba no irakwo cia aria ngai egukirathima na manyumba kundu guothe kwina riri ndirenda kuingirira haha no nyingire aho uguo haya ruha hari ho wetagirira nginya riria arwere ya ere kuonia green niguo ndi riuma haha arwere ya red uko gari cie mutugo taki ni hinya muno ukiona kamwe karegurukia riu no tuthie twetikirio twina marua makumagara uguo ndakinya kuria nguthiaga no riu ri tutigutiganira haha tugucokania tondu thabari tukiambiriria hamwe ri tutigaga tukirikia hamwe ni gukukihana uguo wakiona ucio ni American Electrical Contractor mundu wa thitima guku kai ndungikihotai to wa thitima mawira maya marutagwo ni ma Mexican ni wacio marutaga wira kiriu aya matithakaga mariaga wira kuria marutaga wira ino ma Mexican mukiruta wira nao na ni ndemuhe story ukiruta wira na ma Mexican ni wae wanaga nduri undu ureka we ni gute wi muthayu ugakiria njano mahuraga wira nginya ukona aya ni maracina mbica marutaga wira na niguo me ciaca no icio ni tureria muthenya ungi no mamekiri mahuraga wira tai mataranoga ni ariendaga kurutithania wira nao tondu macindagira mundu mbica biu macinaga mbica kiriu marutaga wira ta matari na mwiri na thakame mahuraga wira ma na icio ni tureria ino i haha ni car wash no tikuo ndoka ndinoka guku car wash no haria
ndirenda kwamba guka gupakia o nyambe nyingire nduka I haha nyambe njoe kanyamu ndirenda no tutirakirikia video tha ici turainukania o rimwe turainukania o bara imwe turainukania o bara imwe tondu twakiambiriria thabari hamwe Tumeanza safari pamoja. Mutikamake ndo itoko kore tuikaraga uguo guko tutikoragwo na kirea. Tutikoragwo na kirea muno. Tuikaraga o maisha o mahuthu. Tutiethumburaga muno na muturire. Ni tu pura ga mono. Nidakena ari ndatweka wa kuinuka riu ndaima haha ndikwenda kuhutia thimu ringi ni guthie guthie na ndathie nduka kugura nyeni cia ngima na nyaya na itunguru ni toguthie na inyuwe no riu ndikoe video ino ikoe video ya ngirumireire ino thitiguo tudethiaga riu nginya na gikuyu tukari tugeka shopping na gikuyu ndiraigwa agagiria gikuyu Drigo ega take kwaguo ri. Bidi ege ko merera ri ne ya guthie nduka, nduka shopping. Kya murathime muno na wendo mwingi, tuonane thenyi wa video wengi. Santeni sana, mahinda mega. Ah, ndimwendete muno. Inywa the rathimo ai.